Atiriri Wangari wewe uko haha no urarima areke ngwire ni ma wira uria urutite ni wira ureyonania uhoro wa technology ri niguo wateithirie kumonia haha ungikira drip hahenda ungika haha ungika makona tugerie kairitu gaka ri nikarathondeka mbeca na icio nacio turetha uhoro wigie kurima na kimerera ni ndiraigua kiuga ni magana kimerera uguo ni kuga uhuthagira kindu gitwa organic farming thumu waku ukuruta ku nigetha ugie ati ndarima na kimerera na hatiri fertilizer nduru ndahuthira we ni uwi muthee wakwa kuria Nyahururu ni athondeka organic fertilizer ni athondekaga etagwo Agriflora koguo ndianyonirie twari nake tuikarite nake miaka akanyonia akanjira atiriri Wangari he kindu gitaroka wega Nyahururu guku tiri wakuragia waru nene na thiko ici ithiete githiaga thi ni undu ohoro uyu wa chemical fertilizer koguo ngihota gwithondekera organic fertilizer ni kuga mugunda waku tha ciothe urikoragwo ukiendelea gukuhe irio nyingi biu na ti guthie thi so ni anyonirie guthondeka compost which is ngoragwo na dustbin igiri gwakwa nyumba so imwe ni ya indo iria cia gucinwo na iyo ingi ni ya indo iria makoro icio riu ngathi ngacikia hena irima njakite haria ni ngukuonia irima riu ri ugaikia indo icio akorwo ni nyanya ni wa prune akorwo ni matharu ni wa munya nigetha hande indo nyingi ugaikia irima riu alafu ugathi ugitanaga ugakora ni rahia and after mieri 3 kana 4 iyo noyo ugucokia mugunda ni fertilizer yaku njega muno kindu ta nguku ng'ombe mburi ona kana thungura hihi ni kuri irio hotete kurithia na urimi ucio ni urimi onaguo tungiuga mundu no ahote kuga ni ndikuhota kurima matharu mboga na indo iria ingi ni ngwenda kurima mahiu ni undu ngiuga andu no maingirire ni njega muno ni nguku ira need space nini ndirimaga nguku ciakwa cia kwendia ni ciakwa cia kuria koguo no irahe fertilizer no irahe matumbi ni ndirarora mwena ucio kindu kingi nguragia guku ni mbuku nacio kindu gigwitwo makuno guku ngwiciria gutire kindu utakuritie tatirire makuno yi makoretwo magigutwara atia hau ndathire seminar ngiriha 3,000 na ngibundithio kurima makuno gicoka ngiuka guku ngianjia gwaka nyumba ino nini ndiyakeire na moko makwa na muruti wa wira wa kimuthenya ndandikite koguo ni uhoro na nyumba ya ndoro na nitucionaga ti kindu kiritu ni kindu ngibundithia no kore ha ni haroka wega koguo gekira tu ndoro miena no gekira nyeki iguru mathomo ni kindu gia bata na ndaigua no warutire ciringi 3,000 uthie uthome nigetha uhote kwambiriria undu uyu wa kuhanda makuno murimi ni bata athie arute ciringi ici 2,000 ciake 2 kana 3 nigetha ahote guthie guthoma tondu arimi aingi ni ari wigwa makiuga ni ndingiriha githomo nyendaga githomo gia tuhu bata wa kuriha githomo giki ukoragwo wiki kindu kia mbere ni ati tufuataga mbeca citu kuria iri wariha hena chance nene muno ya guthie training iyo no utarihite muthenya ucio kwanza ukorwo wi Saturday ni ukuigwa gatoro ni kakuremire muno angadi wagia mashuguri na ndunathie training iyo no ko ni urihite ni ugufuata mbeca ciaku alafu kia keri ni uguthikiriria tondu ni urenda kunyita maundu tondu 3,000 ni iragutura so anani riria ndira train andu ni nyendaga marute kindu kinini ndirihagia mbeca nyingi ndihagia tu 2,000 for the 21 days but ndirenda tu wiigwe haha ri nyitirira karigi kau na karigi kau niko mbeca nigetha ri eventually unyite kindu na hau niho nyenderea gukorwo ngitingira arimi na ngatitirithia ngauga ati he bata kuruta ciringi yaku nigetha uthie ugathome ona kana riria waigua kwina kindu gigwitwo mugambo tuni turauga ati ni turathi gucerera kundu fulani ni wega ukeyumiria ugoka ugathoma riria waigua ku kwanyu ni urerwo ni andu akuri agirigaca kwina githomo umagira ugathie ugathoma tondu hau noho ukuma wina ugi na kiria urahandaga ri ikahota gukura na njira iria yagiriire mundu ngienda gucemania nawe kana mundu ngienda kwaraniria nawe hihi manginyitanira nawe atia andu no mangore YouTube Farmer on Fire ndi hau uguo njihurite muno hari Facebook Farmer Wangari kana Farmer on Fire Instagram ndi kundu kuu guothe namba yakwa ya thimu ni 0721 444 655 ni undu wa Winnie Rose na mundu ugwitwo muthoni wa mukiri na Karo tatutaririe na githungu makuigwe riu ukiuga ukimera na githungu ri mai
nigetha makiigwe. Farming is a very low capital venture that even if you don't have a lot of money, you can still start it and make it profitable. Another thing with farming, it's so broad. There is animal farming, there is plant farming, there is market, there is middlemen, there is so many things. There's even things like soil testing. You can go around and look for farmers, tell them, can I carry samples for you to go do farm testing? And I have videos on how to carry out all those things. Hau mahawini Rose na mundu gwitwo Muthoni wa Mukiri gwihoka ni mwahota kunyita ati uria mungihota kurima na ni undu wa shosho uria urarigwo atiriri he ithungu giki kia kiario ri ninge ni tukuhota gukinyita auga atiriri turime na njira iria yagiriire na twitikire kuingiria moko maitu tiri-ini tugie giko no uria ndinda ngimwira turime uguo no uguo auga turime no riu auga na githungu na ni wega muno mundu gwitwo Wangari ni gutunyita ugeni guku gwaku Kajiado guku mwena wa ni guku riu ha mwitaga ati ha gicagi riu giki wetagwo Sese Farm ni wega na ni ndakena muno na gukumenya guku na kariua mamenye guku gaka nago gaka niko kega irio guku mai urutaga ku ni ya borehole ni borehole ngaheo mita hai na muthuri woka geithika Jose Jose uko salama? Niko salama. Unaitwa namna gani? Naitwa Joseph Mundava. Joseph Mundava? Wewe nesa? Chojo kabisa? Asante ndio nioka na kiondo ki haha. Yes. Mundu oka mugunda uyu ndaumaga uguo niguo tondu ni twatugitwo na ithuĩ nĩ cũcũ na tukerwo mundu ndarekaga ageni maume ndakwidu haha hena indo ciothe iria ukuragia indo ciothe iria tukuragia guku yes mundu angĩũka guku mundu angĩenda no thimu tukamutumanira ukatumanirwo ici riu hindi yo ni hoho nyanya indo ciothe cia haha yora nginya pilipili no wajikirira kila kindu asante sana endeleeni na kazi nzuri mnafanya na murathimwo muno tukiugia atia na ndeto ni twahota guthomithio ni Wangari Farmer on Fire na twira wega ati uria twagirwo ko tukirima wewe Nyahururu we kundu gugwitwo Mombatha Narok Isiolo onareme Nairobi ni werwo wega ithuĩ no tuhote kurima o hau hanyunja na agacokeria mundu gwitwo ngatho uria urakorwo nake ni ararima thiini wa balcony ta irungu etagwo Irosh wa Mitura ucio ni akiretwo kirima kindu gigwitwo balcony-ini yake kazi yendelee Irosh na ngakiuga wega ici nicio indo iria ciauma thiini wa mugunda uyu onawe ka balcony kau gaku no kahote kuruta ndeto njega teno ngirora haha thiini ngona kena indo nyingi kena nyanya kena hoho kena biriganya ona biribiri ri iri handu haha o nginyagia kiumia gigoka ri njeta kimiti wa Gitau tabarira ni mugambo wa murimi ni twaririe riu haha riu ndatigirwo haha ngakiuga tukiendelee kuhoya Hi baby. Ho. What? My. Ay. Kani kahora horia.